Project ĩgĩthira, tũgĩcoka tũgĩthiĩ Matu, tũgĩka Pema Garden Phase 1, nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩthira. Na nĩndĩrenda kuoya kanya gaka kũmacokeria ngatho na ndĩmere nĩ wega, nĩ tondũ wa ũguo makoretwo marĩ a mũraini wa mbere kũnyitĩra Farmhold Ventures Limited. Hatirĩ hatarĩ inyuĩ aigithia, hatirĩ Farmhold Ventures Limited. Koguo no nyende kwĩra eroreri aitũ, customers aitũ othe, rũcinĩ rwa ũmũthĩ matũhe ndagĩka nini nĩgetha tũgĩe na kwaranĩria, na nĩ tondũ nĩ matwendete na ngwandĩkĩirwo messages nyingĩ ndĩmageithie. Nĩ njũĩ kwĩna andũ me kũrĩa mwena wa Mang'u, nĩ njũĩ kwĩna andũ me kũrĩa mwena wa Mwea, akina David, kwĩna andũ aingĩ mũno me kũrĩa mwena wa Gatũkũyũ, kwĩna andũ aingĩ mũno mwena wa Rũirũ. Othe mwamũkĩre ngeithi citũ na mũikare hau. Nĩ tũmwendete andũ a Farmhold Ventures Limited, na nĩ tũramenya atĩ nĩ tũrathianga karũgendo na inyuĩ. Koguo mũtũhe ndagĩka cianyu cigana ũna. Nderagwo nĩ mũndũ ũngĩ arĩ wĩkĩte ũthuthuria, na andũ nĩ moĩ gũthuthuria, atĩ Farmhold nĩyo ĩna mĩgũnda ĩrĩa ya kũndũ gũtiganĩte na kũndũ gũkuhĩrĩirie mwananchi makĩria. Nĩguo. Rĩu tarĩu nĩ mũgũnda ũrĩkũ mwĩnaguo ũmũthĩ ũkwenda gũtwenderia? Na ũhoro ũcio auga nĩ wa ma. Farmhold nĩ twĩkaga kaũndũ gegwĩtwo nĩ tũthiaga ikinya mbere gũkorwo twĩ matũra-inĩ marĩa tũramenya wa mbere nĩ kũrathiĩ mũno, wa kerĩ nĩ Gũkũra yani. Gũkũra. Wa kerĩ, kĩmũhuko andũ matirahinyĩrĩrĩka. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ mau, na nĩkĩo tũrauga mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, tondũ tũraiga tiga nĩ inyuĩ customers aitũ, ithuĩ Farmhold Ventures Limited tũtingĩrĩ ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na itanathiĩ na mbere, nĩ tũkorwo na obici harĩa mwena wa Rũirũ na mwena wa Thĩka. Thĩka nĩ Maisha Height, third floor, ngoroba ya nĩ ngoroba ya gatatũ, na namba yaku tugaga nĩ 0704 000 333, kana harĩa mwena wa Rũirũ ndani ũngĩũka Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kana ũhũre 0704 000 333, nĩ ũkorwo ũkĩnyitanĩra na andũ aitũ me kũrĩa obici. Koguo nĩ wagweta ũhoro wa projects, twĩna project njerũ biũ ĩrĩa tũrenda gũkarugũria mũthenya wa Juma mwena wa harĩa tũkaheta makutano, makutano ma Mwea. Nĩ kũrĩ makutano ma Embu, mũndũ ndagathi kinye Embu, no hau makutano ma Mwea, kilomita 2 tu, ũingĩre mita 500 kuma rami. Makutano ma Mwea gĩti haha watiga barabara gũthiĩ Sagana, ũingĩre ta ũraingĩra haha o haha hendagĩrio indo cia thoko. Yes, hau hendagio nyanya rĩ. Actually hau niho ũrĩũkaga nduka, tondũ tũrenda gũkwenderia project atĩ thaa ici andũ mekuo nĩ maraikara, nĩ gwakĩtwo. Koguo ũrakora maũndũ mothe marĩa ũcokaga nĩ mĩgũnda ĩgĩaga goro nĩkĩ, tondũ wa mbere ĩrĩa twendagia raithi, kwĩna indo imwe itakoragwo ikinyĩte. No ũkore kũmwe gũtirĩ na neighbors, no ũkore gũtirĩ thitima ingĩrĩte mĩciĩ, nĩ hakĩrĩ hetũkĩire hau, no ũkore gũtirĩ maĩ, no ũkore gũtirĩ shopping center. No rĩu haha mwena wa makutano maya ma Mwea, he kau nĩ gaco, ĩyo nĩ shopping center nene mũno. Na rĩu kuma hau tũrauga ũthiĩ kilomita 2 na rami ta ũrathiĩ mwena wa Mwea, ũcoke ũingĩre mita 400 kuma rami, ũgũkore kũndũ gwakĩtwo bungalows thaka Koguo mũno. No koguo no taũni-inĩ ya Makutano? Ĩyo nĩ taũni-inĩ ya Makutano. Outskirts ya Makutano, ndũrĩ handũ hanene ũthiĩte, koguo nĩ handũ ũrĩthiaga magũrũ ũkiuga wathiĩ nduka hau Makutano. Yes, koguo nĩ project njerũ mũno. It's a very exciting project, tondũ project ĩno itũ nyambaga kũhutia tĩri ũcio red, nĩ red soil, soil profile. Nĩ wega andũ mamenye ũguo, tondũ kũrĩa nĩ gũtukanu, tĩri ũcio nĩ red soil. Nĩ mũgũnda mwega mũno tũirigĩire. O ũrĩa twĩkaga, nĩ twĩkaga value addition. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩkaga, nĩ tũirigaga mũgũnda wega nĩgetha hatigakĩgĩe na kĩũria kana mũgũnda witũ ũkinyĩte hau. Tũgacoka tũgagĩgwĩkĩrĩra gate ta ĩrĩa wonire kũrĩa Zuri Gardens. Tũgeka kĩndũ gĩta ĩyo nĩyo twĩtaga value addition. Na mũgũnda ũcio witũ, bara bara ĩyo ũhutĩtie nĩ o weather, atĩ ona no ũthiĩ gũkiura ta rĩu kũraura ũguo rĩ, no ũthiĩ mbura yurĩte biũ, no ũhote gũkinya hau project-inĩ ĩno itũ ĩrĩ tũramĩta Fadhili Gardens. Makutano. Haya, nĩ Fadhili Gardens. Mũgũnda ũcio ũigana atĩa? Nĩ wanjĩra no, kwĩna thitima? Kwĩna thitima. Maĩ, na ũigana atĩa mũgũnda? Mũgũnda ũcio kwĩna thitima, kwĩna maĩ, tũtinangĩtie sehemu cia 50 by 100. 50 by 100 nĩ kuga ta ĩkarenganio maita merĩ. Andũ amwe moĩ kĩea, maugaga kĩea. Kĩa ĩkarengwo merĩ. Kĩea gĩkarengwo merĩ. Nĩ ithi. Nĩ ithi. Na mũgũnda ũcio tũkauga atĩrĩrĩ, Tũkũrengeire 50 by 100. Ti mũgũnda mũnene, koguo ti mũgũnda tũreciria nĩ tũkwendia kahinda kanene. Nĩ mũgũnda o ĩka 5 peke yake. Na rĩu koguo broti ona andũ nĩ manjĩtie gũciĩnyitĩra ũguo, tondũ ndakwĩra it's a very exciting project nĩ ũndũ wa harĩ ĩrĩ. Tondũ kĩrĩa njĩraga mũigithia, kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũrora mũno ona agĩthiĩ kũigithia nĩ location, location, location. Ĩyo nĩyo kũ make sure investment yaku no wagĩa na return on investment. Hatareke njurie, mũgũnda ũyũ ũraima mbia cigana? Mũgũnda ũyũ nĩ mwerũ, wanjĩra nĩ mwerũ, ndũrĩ wendio rĩngĩ, nĩ hĩndĩ mũrenda kũũhingũra. Mũgũnda ũyũ tũkaũhingũra Juma, ndũrĩ ũrendio broti ona ĩmwe. Na mũgũnda ũyũ tũkaũneana mũthenya wa Saturday, ĩyo tũramĩta mega launch. Tũkaũneana mũthenya wa Saturday na 599. Na mũgũnda ũcio rĩ, price yaguo tũrĩ wendagia 700,000. No nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa ũmũthĩ na ũrĩa ũgoka Juma, tũkamũnengere na 599, 599. Nĩ tondũ wa arĩa magoka tũrugũrie mũthenya wa Juma. Kuma hau tũrĩ wendagia 700,000. Tondũ nĩyo price yaku ũngĩthiĩ ona nĩ wakĩigua harĩa ũrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna bei ĩrĩa njega thĩinĩ wa thoko. Na reke ndĩũrie kĩũria kĩngĩ. Mũgũnda ũyũ rĩ, wanjĩra he maĩ? Kwĩ mũgũnda thĩinĩ. Na nĩ tũkahingũrĩra na mũigithia ũrĩa tũgathiĩ nake Juma. Nĩ akona maĩ, nĩ akona thitima. Maũndũ mau mothe ndĩramwĩra. Na nĩ agathiĩ aingĩre kuma rami mita 400. Agĩtaraga one nĩguo hahana. 599. 599. Mũgũnda ũyũ nĩ leasehold kana nĩ freehold? Mũgũnda ũyũ witũ nĩ freehold. Freehold title. Na tatarĩria mũndũ ndakaũrie, tondũ kĩũria ndona gĩkĩũrio, nĩgetha amenye gatagatĩ ga freehold na leasehold nĩ kuga atĩa. Nĩguo. Nĩ tũiguaga ta rĩu kũndũ kũingĩ andũ makiuga lease nĩ expire. Ũguo nĩ kuga mũgũnda ũcio wĩna title deed, nyambe njerethe ĩyo ya leasehold, tondũ kwĩ leasehold na freehold. Leasehold ĩkoragwo ĩheanĩtwo mĩaka 99. Na rĩu no ũkorwo ũgĩthiĩ we kũgũra already mĩaka lease ĩyo nĩ ĩthiangĩte ĩtigarĩte mĩaka ta 10 kana 5. Mũgũnda ũcio ũcokerere thirikari. Rĩu nĩ kuga nĩ ũbataraga rĩrĩ kũrinewĩrwo lease, na no tuonaga ũrĩa rĩngĩ gũthiaga na mbere nĩ ũndũ wa interest fulani. Rĩu rĩ mũgũnda wa freehold ndũrĩ time frame. Atĩ thutha wa mĩaka 2 nĩ ũrabatara rĩu ningĩ gũthiĩ kũhana ka ũrenda gwĩka atĩ. Yes. Rĩu ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ. Tiguo tondũ rĩrĩ, mũgũnda ũcio hakuhĩ mũno na taũni. Na kaingĩ mĩgũnda ĩ hakuhĩ na taũni mũno nĩ ĩkoragwo rĩngĩ na leasehold kana freehold. No nĩ certified, nĩ mũcertified. Freehold. We have certified. Mũgũnda ũyũ wĩna title kana ndarĩha 9,599, he kĩndũ kĩngĩ gũcoka njĩtio? Ithuĩ twagwĩtia mbeca icio, tugaga nĩ inclusive of title processing fee. Ndũgũcoka ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo atĩ ongerera 30, ongerera 50, atĩ nĩgetha tũkũrutĩre title. Tũgwĩtagia mbia icio ci inclusive. Koguo ndaneana mbeca icio. Koguo waneana 599. Nĩguo. Ngũkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra ũke ũgĩre title deed yaku. Launch, mũthenya wa launch ũhana atĩa? Nĩ Saturday ĩno na ndĩrĩ kũraihu. Saturday ĩno na ndĩrĩ kũraihu. Actually ũmũthĩ nĩ gatatũ. Twĩna thikũ 2. Yes. Juma nĩguo tũrenda kũmĩka launch, na tũgakorwo tũgĩtũngana harĩa Ruiru, na harĩa Thika, na tũgakorwo tũgĩkũra thaa 2 cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. Yes. Na rĩu tondũ twauga ti kamũgũnda kanene, ũngĩanjĩrĩria kũhũra namba ĩyo ya 0704 000 333, na Gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ kĩbũgũ, nĩ kĩbũgũ 7, noti noti, nĩ kĩritũ Gĩkũyũ. 0704 000 333. Wĩre andũ acio me hau Thika, Maisha Height, kana acio me obici mwena wa Ruiru ndani, makũricavĩre gĩtĩ, na tũgakũnengereria na bei ĩyo njega tũrauga ya 599, na nĩgetha tũgateng'era mwena wa Mwea, tũiga nĩ harĩa makutano ma gũthiĩ Mwea, kilomita 2 kuma hau junction ĩyo ya gũthiĩ Nyĩrĩ, ũingĩre mita 400 kuma rami. Ndona haretwo Wacoro, ndona mũndũ ũranyandĩkĩra hetwo Wacoro. Hetagwo Wacoro. Gatũra kau getagwo gwa Kamũyũ. Nĩ handũ hoĩkaine gwa Kamũyũ makutano. Koguo rĩtwa rĩu no makutano. Yes. Wacoro nĩyo metaga ĩrĩa tũngĩta nĩ sublocation ya Wacoro, tondũ mũgũnda ũcio wĩ kũndũ gwĩtagwo Embu County, na mbere sub county. Nĩ mũndũ amakaga mũno atĩ waingĩra barabara ya makutano ma Mwea mwena ũyũ ũkoragwo wĩ Kĩrĩnyaga na mwena ũkoragwo wĩ Mbeere. It is very interesting. In fact ona mũndũ ata gwĩciria wa mũtwara kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. No kaĩ Embu na Kĩrĩnyaga itikorwo itiganĩte nĩ kũndũ kũmwe Itikorwo kũndũ kũmwe. itiganĩte. Haya, rĩu rĩ wakamwĩra to no tũgũcoka gũkũ ndona andũ aingĩ makĩũria ciũria ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio wa haha Embu kana mũgũnda ũcio wa harĩa Mwea. Reke twambe tũthiĩ Malindi. No harĩ Malindi nĩndatigĩrĩire mwĩna kanyamũ. Ĩ Malindi nĩ twarĩ na kanyamũ kega harĩa twetaga kambi ya waya. Nĩguo. Harĩa twageririe gũtarĩria mwĩroreri witũ. Mũgũnda ũcio nĩ project njega tondũ ĩhutĩtie Lamu Malindi Highway. Na nĩ njugaga Kilifi nĩ nene mũno. Kilifi nĩ nene. Na rĩu bara ĩno ya gũgũtwara Lamu tumaga Malindi ũgathiĩ kilomita 35 ũgakinya kambi ya waya. Nĩ nyendaga kwĩra andũ ũma rĩu tũmatwaraga na magakinya. Rĩu ũguo hatirĩ bata ũtinde anga. Rĩu wathiĩ kilomita icio ũgũkora mũgũnda ũcio ũhutĩtie bara. Ũrĩa rami-inĩ ĩyo ya Ũrĩa rami-inĩ gũthiĩ Lamu. Ya gũthiĩ Lamu. Na tũkorwo tũtinangĩtie gĩcunjĩ gĩa 50 by 100 tũkamanengereria na ciringi 200,000 tondũ ũhutĩtie rami. Na rĩu kuga tũtwaranaga mweri rita rĩmwe nĩgetha andũ tũgagĩkorwo na ngurubu njega tũkamatwara mũthenya wa Friday, tũthiaga Friday hwaĩ-inĩ tũgakinya Saturday rũcinĩ tũgatwara andũ mũgũnda twarĩkia kwĩrorera andũ makagĩa na kahinda ga kũmenya Malindi tondũ rĩu ningĩ nĩ tũramenya ti kũndũ gwa gũthiĩ maita maingĩ. Akamenya Malindi taũni ũrĩa ĩhana, agakĩmenya ona beach-inĩ gũkũ ũkĩragwo gũthiagwo rĩ, agakĩringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Na tuĩka beach cia Malindi nĩ thaka mũno. Nĩ thaka mũno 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 beach cia Malindi. Na nĩ harĩa ngwĩciria nĩ Mombatha nĩkuo twambĩte kũ explore mũno. Rĩu andũ makariganĩrwo nĩ Malindi. Nĩ mĩkawa ĩrĩa mĩega ĩkoragwo Watamu na Watamu ĩ mwena ũcio wa Malindi. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu koguo no wega ni encourage mũndũ tondũ mũgũnda ũyũ witũ naguo gũthiĩ beach-inĩ nĩ handũ ũrĩkĩrĩha okorwo nĩ kamatatũ ũkĩrĩhe 50 gagũtware beach-inĩ. Koguo nĩ kũndũ rĩrĩ ti kũndũ wĩna haso atĩ wauga tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ hingo ciothe tũkoragwo mahenya-inĩ ma mĩethere. No ngĩenda kũndũ ũraigua nĩ wahorera ona meciria. Bwana Njoroge wanathiĩ kũrĩa Malindi nĩ wonaga nginya environment ĩyo ya kũu ũrĩa ĩhana. Nĩ tondũ andũ a kũrĩa matirĩ mahenya ta ma gũkũ gwitũ. Na nĩ kuraga mũno ti ta Mombatha. Rĩu koguo nĩ ũkũhanda mbembe iria tũhandaga gũkũ gwitũ, nĩ ũgwĩka maũndũ maingĩ na mũgũnda ũcio, na ningĩ no wĩke kĩndũ twĩtaga speculation. Wanjĩra 200,000. Na 200,000. mũndũ ũcio nĩ mũndũ angĩka atĩa na mũgũnda ũcio? Twauga mũgũnda ũcio wĩ rami-rĩ, ũcio nĩ kũhutia project yo yothe. Nĩ ũgwaka nyũmba twaku, kwĩna kambuni nyingĩ cia andũ a cumbĩ, kambuni ici cia cumbĩ, Ken Salt, Malindi Salt, K Salt, ciothe ci hau karaini-inĩ kau, na nĩ gũkĩrĩ aruti a wĩra kũndũ kũu. Koguo kũu nĩ ũgwaka tũnyũmba, nĩ ũkũiga ndigwĩciria cia bara ona cia mbere nĩ thiru biũ, nĩ ũkũiga petrol station ũrĩa ũkwenda, na nĩ ũgwĩka ũndũ o wothe commercial. Ũcio mũgũnda nĩ commercial. Ĩra kũjona no andũ no manyitane na mathondeke Kiambu ndogo hau. Nĩ mũgũthondeka Kiambu ndogo. No kwĩyũria Raithi mũno. ndĩrĩ. Nĩguo. Tondũ andũ aitũ nĩ andũ a biacara. Wathiĩ kũu ndũngĩaga ũndũ ũngĩka na mũgũnda ũrĩkũ ũcio. Tondũ ũcio wa kũrĩma nĩ ũrĩa tũingĩraga hau thĩinĩ hanini, ũrĩa tũmanengagĩrĩria ĩka na 250,000. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩka. Hau nĩho ngĩ encourage mũndũ rĩu hau arĩme. Ũrĩme biribiri, ũrĩme mĩanga ĩrĩa tene taugaga ĩkũragio kũrĩa kwĩna thĩna. Thikũ ici narrative ĩyo nĩ yacenjirie. Ũrĩme biribiri na ũrĩme indo ici twĩtaga ta gĩtũngũrũ, kũu nĩ irandu wega. Nyamũ ĩngĩ ĩretwo dragon fly, kũu mwena wa ĩka nĩ ũkũhota gwĩka kaũndũ kega. Nĩ distance nini mũno kuma rami, tondũ tũthiaga kilomita 4. Koguo Kuma atĩrĩrĩ, Martin, Lamu Kenya Malindi. nyite haha wega. Koguo mũndũ angĩthiĩ Malindi rĩ, farm hold nĩ mũkũmũhe kaithi bara-inĩ na 200,000, na angĩtonya tonya kwa mũgũnda mũnene wa kũrĩma, wĩna mũgũnda wa ĩka ĩmwe gũthiĩ na igũrũ 250,000. Merĩ ma mĩrongo ĩtano. 250. Na nĩ title inclusive. Kana arengerwo tũrengete tũmeganĩtie na portions, kwĩna portion tũrengete quarter 100 kwa 100, icio tũkamanengereria na 120,000. Ĩyo nĩ harĩa ũratonya thĩinĩ. Hau nĩ harĩa ũratonya thĩinĩ kilomita 4 kuma bara. No ũragĩra bara njega mũno. Ĩyo wĩigua ya gũthiĩ kwa former governor ũrĩa wetagwo Amason. Ĩyo ya Hichang. Ya Koguo hau nĩ Hichang. Marereni. Hau nĩ Marereni. Nĩkĩo ndauga Malindi nĩ nene, tũtiragera mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũgerete mwena wa Lamu, Malindi Highway. Na nĩguo kũu kwaingĩrirwo tene, gwaikarirwo tene, ti hĩndĩ andũ marathiĩ atĩ kwanjĩrĩria kũ explore. Aya. Koguo rĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no wanjĩrĩte farm hold nĩ ũndũ wa kũrora mũrĩmi wao matingĩaga matu. Matu tũtingĩaga, tondũ nĩ tũrauga nĩ tũroraga wa mbere ona kũrĩa kũrathiĩ mũno, wa kerĩ kũrĩa pocket friendly, wa gatatũ kũrĩa kũngĩteithia mũigithia na njĩra nene. Na Matu nayo tugaga nĩ county thĩinĩ wa Machakos. Na nĩkuo tugaga wauma Nairobi, wauma Kiambu, county ĩyo ĩngĩ ũthiaga nĩ Machakos. Ũngĩrora ona ũrore statistics, ũkũrora mĩgũnda mũno ĩgũragwo mũno kaunti-inĩ icio tũragweta. Kajiado na Machakos. Yes. Tondũ rĩu wauma kĩrĩa, icio nĩcio bedroom rĩu cia Nairobi, na rĩu wauma Nairobi. Yes. Matu twĩna project njega mũno ĩtagwo Pema Garden, no ĩyo nĩ phase 2, na nĩ twĩrĩga kũ launch haha, nĩ twĩrĩga kũrugũria nawe haha, na tũkiuga Pema Gardens phase 2 tura tũmĩtinangĩtie na gĩcunjĩ gĩa 50 by 100, na nĩ kuo tũramanengera 250,000 kwa gĩcunjĩ kĩu gĩa 50 by 100. Na Pema Gardens tũrakwĩra 50 meters from tarmac. Project citũ ciothe rĩ, bwana Njoroge, ikoragwo ci very strategic. Na tugaga atĩrĩrĩ, wathiĩ onawe no wonaga ũrĩa twakwĩra, ũrĩa director Martin akwĩra haha, ndanakũhũra mĩnyonyo, ndanakũhũra kakara, akwĩra ũrĩa kũrĩ, ĩ ũndũ ũgũthiĩ wĩyonere. Koguo mita 50 kuma bara nĩ ĩyo Pema Garden phase 2, na onayo no tũgathiĩ, nĩ tũrathiĩ kuonania nginya ũmũthĩ he andũ megũthiaga, by the way, ona rũciũ, na tondũ site visit citũ ikoragwo thikũ ici nĩ twekĩrire o mũthenya due to public demand. Na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo nawe nĩ ũkwenda gũthiĩ kuona Pema Gardens phase 2, ũngĩhũra namba ĩno ya 0704 000 333, no waranĩrie na andũ acio me obici nĩgetha magũbange mũthenya ũrĩa ũrenda gũthiĩ kana rĩrĩa ũngĩenda gũgĩtwarwo. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ndũrabatara ũke na mbeca icio ciothe. Rĩu project ĩno ya Matu nĩ twĩraga mũndũ no igĩrĩre 100,000, ici ingĩ tũkũhe mĩeri 6 ya kũrĩha. O to nginya ũkorwo na mbia ciothe. To nginya ũkorwo na mbia ciothe, tondũ nĩ tũrakĩmenya mahinda marĩa tũraikara gũtikoretwo gwĩ kwega mũno, no ona mahinda me maritũ tũbatiĩ bado gũkorwo tũkĩigithia, tondũ no tũrakũra. Haya, rĩu rĩ, mĩgũnda thikũ ici nĩ ũkoretwo na nĩ ũkoretwo wĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa association ĩrĩa ya kĩrĩa, nĩ mũrahota kũgirĩrĩria gũteithĩrĩria aigithia matigakonwo, tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa rĩu andũ makoretwo nakĩo na guoya. Guoya nĩguo rĩu ũratũma ona ndathikĩrĩria ciũria nyingĩ iria iroka, githĩ Njima nĩ tũraigua mĩgũnda ĩyo nĩ mĩega, indo icio nĩ njega ĩ, ngũ trust farm hold nĩkĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ, tũkoretwo mahinda-inĩ mau nginya bũrũri, na to mwena wa mĩgũnda, mĩena mĩingĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, no reke njarĩrĩrie ũhoro wa mĩgũnda tondũ nĩkuo ndĩkĩrĩ. Ithuĩ tũranyitanire nĩgetha rĩrĩ, tondũ tũranyitanire andũ arĩa tũrenda kũruta wĩra ũyũ na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, nĩyo ĩyo ũraigua tũkiuga self regulation, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kũrorana, ithuĩ no ithuĩ tũngĩmenya bwana Njoroge nĩ araruta wĩra mwega kana ndararuta wĩra mwega. Rĩu ũrĩa tũrĩkaga, tũreciria gwĩka nĩ rĩrĩ, nĩ gũkoragwo na namba ĩrĩa ĩrĩhũragwo nĩgetha ũga confirm kana kambuni ĩyo ĩ gĩkundi-inĩ kĩa kĩu kĩa andũ acio manyitanĩte marenda kũrorana. Na tũrauga certificate, tondũ nĩ tũrĩheana certificate, tũrĩ renewaga o thutha wa mwaka ũmwe, ĩ ndũgakorwo nĩ wanjĩrĩria wega wacoka wa wakinya gatagatĩ, wakinya gatagatĩ weka atĩ, nĩgetha tũgeka atĩrĩrĩ, tũkeheria mũndũ ũngĩkinya handũ, tondũ andũ aingĩ mambagia wega magacoka mathianga ũguo mũndũ akona eke atĩ. Rĩu ithuĩ ta Farmhold Ventures ũrĩa twĩkaga, njũkaga haha maita maingĩ, tondũ wa mbere nĩ tũcingagia ciranĩro kũrĩ customers aitũ. Tuga nĩ tũkũmũhe title deed, na ithuĩ ta rĩu Juma nĩ tũkaheana icio cia Zuri Gardens mũthenya wa Saturday. Andũ arĩa othe magũrire Zuri Gardens ĩrĩa ĩ ya bwana Njoroge, arĩa othe marĩkĩtie kũrĩha, tondũ rĩu ningĩ hau noho he kamũtego kangĩ, mũndũ nĩ aregire, akinyirie kuota agĩtiga kũrĩha, ũngĩ rĩngĩ akĩrwo gĩũke ũkĩrehe tũindo tũtũ twa passport na KRA PIN na kĩ nĩgetha wĩkĩrwo transfer, ũkona nĩ aregucia. Tũgakorwo tũkĩheana title deeds cia Zuri Gardens na tũheane title deeds ingĩ cia Pema Gardens, nĩgetha rĩrĩ ũhoro ũrĩa tugaga haha atĩ kĩrĩa mũgũnda nĩ title deed rĩ, tũkaũhũra mũkonde nĩ kuga na gwĩka atĩ twakwenderia project nĩgetha we ona ũmenye nĩ ũra own kĩndũ kĩu rĩ, twakũnengere documents iria cingĩtĩkĩrĩka nĩ thirikari. Na tugaga title deed nĩ njega na njĩra ĩno, bwana Njoroge, kwĩ challenges ciũkaga itabangĩirwo, ũkaigua mũndũ nĩ agĩa na mũrwaru wĩ thibitarĩ na nĩ kĩndũ gĩtarabangĩirwo kwaria ma, na kĩrĩa thibitarĩ cioyaga kana bengi nĩ either title deed kana logbook. Na rĩu wega wa gũkorwo na title deed nĩ rĩrĩ, ũngĩthiĩ ũcurie thibitarĩ mũrwaru aume rĩ, wĩna chance ya kũrĩha mbeca kahora kahora, kahora kahora, ũcokerio title deed yaku. No ũngĩkorwo aretĩtio 500,000 na nduma nacio, na nduma nacio, ũcio nĩ thĩna. Na rĩu nĩwona tũrauga ningĩ ũngĩkorwo wĩ nacio cineane, ti mbeca ũngĩgathiĩ uge atĩ nĩ ndĩrenda gũcicokia tondũ nĩ ũkĩrĩhire. No wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo title deed, ũthiĩ ũcurie thibitarĩ, ũthiĩ ũtware bengi. Tũtirakiuga tũreka ũguo nĩ ũndũ wa mathĩna, no nĩ wega mũndũ agakĩonaga gabere kidogo. Nĩ maũndũ mokaga. Nĩguo nĩguo. Wĩna ga title deed nĩ kega tondũ wa mbere tĩri no ũra appreciate na nĩko hiũkagĩra, na noko tũrauga noko bengi ĩngĩgĩtĩkĩra nginya sacco ndũngĩtwara kĩndũ kĩngĩ. Haya, gũkũ Matu ũrendia atĩa? Matu tũramenderia 250,000. Na tuga wauma Matu ũnyitaga njĩra ĩrĩa ĩtagwo Masinga Kivandini bypass, ũkanyita rami ĩyo ũgakinya handũ hetagwo Msingini. Mũgũnda ũcio witũ wĩ Msingini, na tuga wĩ rami nĩ mita 50 kuma rami gũtonya thĩiniĩ, na nĩ tũirigĩire wega biũ, na wĩna rũgiri rwa thitima na ngĩti. Na ithuĩ tũtigagĩrĩra ona beacon wakinya kũndũ kũu nĩ ũkona ti beacon ĩrĩa ũthiaga thutha wa wiki igĩrĩ nĩ ĩmunyũkire. Twĩkĩraga beacon njega atĩ ona wacoka kuo ndũgũthumbũka kũrokate plot yaku. Matu gwĩ kũndũ andũ mamendagĩrio kũihũire mahiga, gwaku kwĩna mahiga? Gwitũ gũtirĩ na mahiga. Ithe ndũĩ kwĩ andũ mana kunĩkwo ũgathiĩ ũgakora plot yaku ĩihũire kĩhiga, na nĩũĩ kĩhiga kĩu gĩaku gĩtigwo. One na nĩkĩo ithuĩ tũ encourage-aga mũndũ atĩrĩrĩ, ũka wambe wone. Yes, ũka wambe wone nĩgetha wone ona harĩa tũrakwenderia, ndũkauge nĩ twakũhũrire kakara, to ti wega ona hanini. Mĩgũnda itũ yothe ta rĩu ĩyo ũraigua nĩ red soil, na tuga atĩrĩrĩ tũkairigĩra na tũgekĩra gate nĩgetha kũ make sure onawe mũigithia wagũra mũthenya wa ũmũthĩ ndũnathiĩ ũkĩmakaga kana mũgũnda waku waũtiga ũhana atĩa, watiga mũgũnda waku wĩ secure. Haya, mũndũ nĩwe wĩthuragĩra plot ĩrĩa ekwenda? Mũndũ nĩwe balloting? Mũndũ nĩwe ũgwĩthurĩra plot ĩrĩa ekwenda. Ta rĩu ona thaa ici arĩa mekũhũraga thimũ ĩyo tũrauga 0704 000 333 mauge marenda Fadhili Gardens Makutano, either wĩtie kamabu ũgĩcagũrĩre thimũ-inĩ uge ũricavĩrwo, no rĩu ningĩ twathiĩ mũgũnda rĩ, hau nĩho twĩkagĩra bookings. Twathiĩ mũgũnda thutha wa kuona ũkinye wone beacon ciho ũrĩa tũkwĩrire, wone nĩ tũirigĩte na wone kwĩna maĩ, ũgakĩbukĩra kũu mũgũnda. Na he bata mũno mũndũ gwĩtwo Kamau wa Farmhold kwĩra andũ atĩ mũndũ gũthiĩ kwĩrorera mũgũnda akona agakinyithia kũgũrũ mwena ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa nĩgetha amenye mũgũnda kana nginya ndĩgure rĩu andũ maroka nginya na buti kamba gũthima. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona acio me diaspora, ta rĩu twĩna taitũ nyingĩ icio mũthenya wa Juma cia andũ magũrĩte me UK, andũ me UAE, no nĩ tũmeraga mambe matũme mũndũ nĩgetha oke one a confirm atĩ ũhoro ũcio tũramwĩra nĩguo mũgũnda ũcio twakwĩra ũhana ũguo rĩ nĩguo ũhana, nĩgetha ndũkanoke gũtwĩra rĩu njoke rĩu mbeca tondũ ndonire rĩrĩ ũrĩa mwanjĩrire tiguo. Ithuĩ maũndũ marĩa tũkwĩraga nĩ atĩ make sure hena mũndũ ũrehoka agoka agakuonera on the ground. Mũthenya ũcio nĩ twĩkaga Facebook live. Ũngĩgathiĩ page itũ ya Farmhold Ventures Limited mwena wa Facebook nĩ ũkona tũgakorwo live nĩgetha ona ũtuone twĩ on the ground, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩaga mũndũ angĩtũma gũka kuona, tondũ nĩ kũrĩ nao mahana ũguo. Ningĩ andũ arĩa me nja wa bũrũri nĩ makoretwo magĩkonwo magĩtũmĩra andũ ao mbeca mamagũrĩre kĩndũ makarega gwĩka ũguo. Rĩu nĩ tũkoragwo na njĩra njega ĩrĩa twaranagĩria nao nĩgetha tũkamuonia mũgũnda, to njĩra ĩyo tũrauga ya Facebook live, akona mũgũnda nĩgetha akahota onake gũgacatain ũguo tũrauga nĩguo, na akahota kũ make payment ciake, na tũkamũhingĩria maũndũ mothe including nginya kũmũtũmĩra title na DHL ĩgamũkinyĩra kũrĩa arĩ. He andũ marenda kũgũra mũgũnda me gĩkurubu kana me gakundi, ũcokere obici cianyu ikoragwo ha, na mũndũ angĩkorwo makĩenda kũgũra me ngurubu rĩ, nĩ mũmahea discount na mũhotaga atĩa kũrora kana gũkĩta ũndũ ũcio wao? Ta rĩu andũ mangĩkorwo me kwaya kanitha fulani kana me gĩkundi kĩa andũ mararuta wĩra kũndũ kũmwe, mũmekaga atĩa kana nĩ mũrĩ discount? Ithuĩ nĩ tũkoragwo na discount ya chamas. Ona advert citũ maita maingĩ nĩ ciugaga nĩ ũndũ wa chamas, tondũ chamas maita maingĩ magũraga makĩria ma kĩa kĩmwe. Nĩ tũrĩ discount njega nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũraga me hamwe. Na tondũ tũ encourage-aga andũ atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Na ũrĩa erĩ mangĩka, andũ erĩ no meke wega gũkĩra mũndũ ũmwe. Koguo mũngĩkorwo nĩ mũnyitanĩte mwĩ hau na mwĩ kĩama na nĩ mũrathikĩrĩria ndĩ hau kwa Inooro, no wega muoe namba ĩno ya 0704 000 333 nĩgetha mũhũre obici, nĩgetha mũke okorwo mũgũka mwĩ officials kana mũgũka mũrĩ andũ aigana ũna representatives, nĩgetha muonio kũrĩa tũrendia na nĩgetha mũngĩhota ona inyuĩ kwĩra kanyamũ mwĩ hamwe. Njĩra ĩrĩa ĩmwe ĩkoragwo ĩ hũthũ ya kũ plot na mũtirĩ na mbeca njiganu nĩ gũcokanĩrĩra mwĩ hamwe Mũkamba gũcokanĩrĩria kĩrĩa mwĩnakĩo, mũkahota kwĩgwatĩra. Na nĩ manyitithanagĩrio. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, handũ wa plot rĩu ũgakora mũndũ ena plot 1 na ũcio ũngĩ ena plot 5, no na ciatigithũkanio. Mangĩenda cithanio ci ciothe no mũnyitanĩrio, na angĩkorwo matarĩ na mbeca ciothe na makomiti nĩ mekũrĩha. Nĩguo mũndũ wĩtwo Pastor Kamau aroria. Rĩu rĩ, nĩ tũnyitithanagia. Ta rĩu angĩkorwo marenda ĩka, nĩ tũmanyitithanagĩria ĩkaima ĩta itũ ĩmwe. Koguo Makegayanĩrio ũrĩa mekwenda. Makegayanĩrio ũrĩa mekwenda. Na ningĩ nĩ mokaga makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgũkĩgũra ĩka, no mũtũrutanĩrie mũndũ akorwo na gake. Rĩu ũguo wothe nĩ twĩkaga, tondũ twĩ hau nĩgetha tũtigĩrĩre o mũndũ wothe nĩ agĩra na kanyamũ. Ithuĩ tugaga atĩ ona ti mĩgũnda twendagia, we settle Kenyans. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Makutano nĩ mũnene, ndagacererwo. Nĩ ahiũha hiũhe, tondũ mũgũnda ũcio nĩ, it is very interesting, tondũ ona he gĩbaũ twĩkĩrĩte bara, and we are getting calls from that. Na nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ndũgũikara mũno, tondũ wa harĩa ũrĩ, nĩ ũndũ wa location ya mũgũnda ũcio, tondũ tuga wĩ gataũni-inĩ gaka Makutano. Ũrĩa warĩ wa Ng'uru nĩ wathirire? Wa Wang'uru nĩ wathirire, na nĩguo tũraheana title icio Juma. Bwana David nĩ moĩ a kũrĩa mwena wa Mwea, atĩ mũthenya wa Saturday twĩ nao hau Makutano, nĩgetha tũmahe title deeds ciao. Twagwĩtaga Zuri Gardens. Ndaririkana. Mũgũnda ũcio nĩ sold out, na arĩa othe marĩ create title deed, ma create maũndũ mothe, tondũ andũ amwe iguaga marĩhĩte ici makauga matigĩtie ta tũbeca tũnini, nĩ tũkamanengereria title deed ciao mũthenya wa Saturday. Koguo mũndũ wothe ũrĩhĩte, ona ũngĩkorwo ndũraiguĩte, na nĩ wanjigua ngĩarĩria haha, na nĩ wagũrire Zuri Gardens phase 1, ũhũre thimũ obici 0704 000 333, nĩgetha onawe ũkĩmenye status ya title deed yaku. Tondũ ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira, ndĩrenda ũtũcokerere wega Fadhili Gardens wega, kahora, ũtwĩre wĩha, ũraima atĩa, nĩkĩ na kĩgĩkuo, na wĩ hau nĩ ndaririkana haretwo Wacoro. Wacoro. Ngwenda kwamba kwĩrorera mwĩroreri rĩngĩ no weurie nĩkĩ tũgĩũkaga maita maingĩ. Koherethu arauga atĩrĩrĩ, 11 6 ũhande rũcinĩ, ũhande hwaĩ-inĩ, tondũ ndũramenya nĩ rĩ kwĩ kĩmera, no na ingĩ kĩmera ciothe nĩ wega. Nĩguo, nĩguo. Agacoka mũraini wa ĩmwe akauga atĩrĩrĩ, wĩikie wonjorithie, tondũ thutha wa mahinda matarĩ kũraihu rĩ, nĩ ũrĩhota kwĩgwatĩra. Nĩ kũhorethu 11 mũraini wa ĩmwe, na ũcio ũngĩ nĩ mũraini wa 6. Twagĩrĩirwo kũigithia mahinda marĩ mothe as long as twĩna opportunity. Kũigithia gũtikoragwo gwĩ very sweet, nĩ wamenya nĩ kĩndũ ũrahitha. Koguo waigithia hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua kaũndũ kaĩ wa part na mbeca ciaku. No ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, waigithia ũmũthĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, you are securing, ũra secure future yaku, ũtakadepend na mũndũ. No waga kũigithia nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrarĩra ũmũthĩ, ũkadepend na mũndũ. Koguo no nyende wĩigithie nĩgetha ndũkana depend na mũndũ, we ũgakorwo wĩ self sufficient, ndũgatinda ũkĩhoya ũheo anga ciringi na hau bara, tondũ nĩ wahotire kũigithia hĩndĩ ĩrĩa warĩ na opportunity. Rĩu ndĩrakwĩra Makutano mũgũnda ũcio nĩ ũrathiĩ very fast, I know that, na tũkakũnengereria na 599, na tauga mũgũnda ũcio wĩ kilomita 2 kuma Makutano mau ma Nyĩrĩ, ũingĩre kilomita 2 tu, na handũ hetagwo gwa Kamũyũ, 500 meters from tarmac. Na mũgũnda ũcio tũrakũnengereria na 599, na nĩ gĩcunjĩ gĩa 50 by 100. Na ũngĩhũra thimũ ĩno nĩ tũgathiĩ mũthenya wa Juma 0704 000 333, nĩgetha tũtware andũ meyonere mũgũnda ũcio, na tũcoke tũheane title deeds ya kũrĩa tũreta Zuri Gardens. Na koguo mũigithia witũ o wothe ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha ũkajoin hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday, tũthiĩ mega site visit ĩyo nĩgetha wĩyonere mũgũnda ũcio na wĩgĩre na gĩcehemu kũu mwena wa Makutano, mũgũnda tũreta Fadhili Gardens phase 1. Na wanjĩra tiguo ũraima, ũguo tiguo thogora wa kũndũ kũu? Ũcio tiguo thogora wa kũndũ kũu, na mũndũ wothe ũrerorera no ambe witness nani atĩ mũgũnda ũcio nĩ ĩyo nĩ ofa twaheana njega biũ na ndũngĩmĩona handũ hangĩ. Mũndũ wothe ũthiĩte mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa dual carriage nĩ onete massive investment ĩrĩa ĩrekwo mwena ũrĩa, atĩ mũndũ nĩ arĩhotaga kuma na kũu agoka Nairobi. Na hau no ũrare na ũke Nairobi. Hau nĩ ũkũrara na ũke Nairobi, na ũkinye mbere ya mũndũ ũikaraga Kayole. Nĩ ũndũ wa bara, nĩ ũndũ wa dual carriage. Na arabu kũrĩa nĩ gwakĩtwo mĩciĩ mũno, ya nĩ gwakĩtwo mĩkawa mũno. Ũngĩtara mĩkawa ĩrĩa ĩ hau ka distance ga kilomita 5, no wone investment ĩrĩa ĩna kũndũ kũrĩa. Ũguo nĩ kuga nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno. Kũrakũra na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 o mwaka. Ũguo nĩ kuga andũ nĩ mathamĩire mwena ũcio mũno. Koguo thogora mwega wa eithi hau ũguo makutano nĩ mbia cigana? Hau tũrĩ thogora mwega nĩ 800,000 nginya 900. Na mũndũ nĩ ageka survey yake ĩkũringana na neighbors arĩa me hau. Kwĩna very beautiful bungalows tũrigicĩirie. Yes. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wanjĩra mũgakũra thaa cigana, site visit ĩno nĩ ya thaa cigana, na mũndũ agathiĩ atĩa? Mũndũ angĩenda gwĩkua kana hena nĩ mũgakua mũndũ? Ithuĩ nĩ tũkuaga customers aitũ, tũmoyaga hau Ruiru, ũkaga Ruiru ndani, ũgoka nyũmba ĩyo twĩtaga Doctors Plaza, kana ũkahũra thimũ nĩgetha nĩ kũrĩ andũ tuoyaga arĩa me along the road tũgĩthiĩ, mũndũ ũtegũtinda agĩũka, ũhũragwo namba ĩno ya 0704 000 333 nĩgetha tũgakũmenya harĩa tũgũkuoya, kana ũgagĩũka Ruiru ndani, kana ũgathiĩ harĩa Thika Thika Maisha Height third floor, ũkahũrwo namba ĩyo ya 0704 000 333 tũgakuoya tũgagũtwara mũgũnda. Na tuga nĩ tũratwara nginya andũ arĩa mekĩrĩa, arĩa marenda gũthiĩ matu before tũthiĩte mwena ũcio, arĩa magũthiĩ matu from tomorrow, ũkũhũrwo namba ĩyo ya 0704 000 333 uge nĩ ũrenda gũtwarwo Pema Gardens, kana okorwo ũrenda tũthiĩ mwena ũrĩa wa Malindi, nĩ tũkugĩte nĩ tũtwaraga andũ rita rĩmwe mweri, no mahũre namba ĩyo nĩgetha ona maconfirmĩrwo date. Tũthiaga ona Friday, tũgakinya Saturday rũcinĩ, tũgakerorera, tũkarĩkia shughuli, tũgacoka Saturday hwaĩ-inĩ nĩgetha mũndũ akahota kũroka kanitha mũthenya wa Sunday. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkuonjorithia na ithuĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũgakĩigua nĩ twakĩnyitanĩra kũhũra biacara. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Martin Kamau. Martin Kamau nĩ MD kana Managing Director wa kambuni ya Farmhold Ventures, na noguo kũrĩa ũngĩmakora namba ya thimũ nĩ aheana, nĩ atinda agĩcokera maita maingĩ na nĩ ũramĩona hau nĩgetha mwaranĩrie nao. Kĩũria gĩothe gĩkorwo nakĩo ta we kũnjĩraga no mwende kũgũra mwĩ ngurubu, ngũhoka nĩ tũcokia kĩũria gĩaku. We woria thogora ndona harĩa Facebook tuma live nĩ wona. Na kĩndũ kĩngĩ nderwo ngũgeithie mũno mũno wĩtwo Martin nĩ andũ a kuma kũrĩa Gatũndũ kwanyu. Nĩ ndaigua andũ manjĩra nginya ta Kim wa Gacehe, Kim Gacehe anjĩra ngeithire njamba ya gwitũ, andũ a Gatũndũ nĩ makenagio mũno nĩwe. Hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Kamau wa Kang'ethe nĩ aracokereria na megũkorwo makĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti mena Deputy Governor wa kaunti ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Embu, nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma thigũkũ ya Madaraka ĩrĩa ĩgakorwo mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte. Na ririkana kũu mwena ũcio wa Embu kana kaunti ya Embu nĩyo ĩranyita ũgeni mambura maya ma Madaraka. Nĩ tũgũcokereria na Kamau wa Kang'ethe na Deputy Governor wa kaunti ya Embu. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha, tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra plot na tũheo title na ihenya? Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care, mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Ĩ hihi nĩ ũĩ Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya, na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever, amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa ũingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka na